wakinya urakinya mitaro ugathii ukagwa ta nguo ciakwa ciahanaga mai to ndagwite mutondo-ini wa mai na nikio ndina ruo roiki uguo ona takorera ndirarira nie mwathani ndamuthaitha twana citu tuthondekere bara. Ni matuko ya Aikari itura ria Kawira Gatundu ya rũgongo magitetie gũthũka gwa bara iria yumite thukuru-ini wa St Francis guthie Kawira nginyagia thukuru-ini ya Mary Hill iria maugite ni hotometie mihango yothe mwena ucio. Na ithuĩ tumanagia na guthurana no tutionaga mundu ungituhe maendeleo thiini wa itũra ria Kawira nikio tonire ni wega tumire muthenya wa umuthi twikirite na itu gwe president ita itu kwa mbunge na MC witu wa guku Mang'u tondu Kawira ni tuikagia kura na ngoro theru muno no twakinya hindi ya maendeleo tutiteithikaga kwaura nginya mwana ndangithie thukuru to ni urarigwo thukuru eno ri ekugerera ku ona we mwenyewe gwikira ki ugithie kumutwara gambuti totire ni ciathirire ta ciakwa ndigona ndiracirora ngarigwo ni ciake tondu cienja itarukiire nja. Magwite bara iyo yatuikire gitumiro kia ateti gwikaga kampeni nayo o hindi no mathurana maticoka kumona ringi gwatogoithagia ni nduthi na guku kianda mundu akana iria goiteka na riri na kugwa ni nduthi mathiko ma Kawira muico maraigirwo haria senti matirakinya na guku ni undu wa riri keiba we uri atiriri gundu kwina mubunge kirekuagwo na moko keiba thina wa kumiria magetha mao ma iria makorofia kahua gatagati-ini ka magetha mangi niguo thiite na mbere na kumatindika kona-ini ni kwaga wiki ria ona makorofia twahanda guku mburuka ni cicingi ha guku tondu riri tukumereria tugeria ngari ku we muira ngari yo yagerera ha ya matumbi irakinya semete riu maugite ni mathomete na ria ona ihera riria matungite nginyagia ndagika ino matari mungetheri riri bara iyo ithiite na mbere na kwenjeka. Atwira wewe mundu mwega ugatwira horo wa Singapore tuguthie tuhana u abaoke utumenyere kana riri ino ni bara Kawira ni wariganirwo niko no giuka gwetha kura ri ta makamuka muri ingi kari ki mutangiuka uguo mumenye horo wa bara ino ria marakaritio ni kiria maugite ni guturio na ciiraniro citakinyanagira riri mihango itura-ini riri ithiite na mbere na gutharara. Grifotrainoro TV kuma itura ria Kawira Gatundu ya rũgongo nie njitagwo Weru wa Mwangi.